Andũ atandatũ kuma kaunti-inĩ ya Migori nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte, erĩ gatagatĩ-inĩ ka acio, ikuũ ciao ikiumana na kũnyua maĩ marĩ na thumu na angĩ ana magĩkua kumana na kũnyua njohi ngananie kũrĩa ningĩ 12 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na aikari nĩ atĩ thutha wa acio 12 kũhĩnda njohi marambĩrĩirie kũremwo nĩ kwaria, thĩna wa kũhuhia o ũndũ ũmwe na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa maitho. Pia huyo mama amekufa ni mama ambaye anauzanga hiyo pombe, ni mmoja wao. Sasa nibania kwamba huyu mama alienda akaenda akarangua kwa sehemu mtu mwingine hiyo pombe, ndio maana hata hakujua kwamba kuna sumu. Mbio hawasikii, lakini sasa waki mambo ikitokea kama hii saa hii ndio kila mtu anaanza kujuta, na vile walisema majuto ni mchukuu. Wanachukua hongo mpaka na siku za kuchukua hela wanajua siku ni tarehe 15, tarehe 30, wanachukua vya wanaondoka, lakini pombe zinazotengenezwa zinaleta maafa makubwa sana. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ riboti ya thibitarĩ yonanĩtie andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe nĩo maranyuire maĩ marĩ na thumu kũrĩa marambĩrĩirie kũharwo ũndũ ũmwe na gũtahĩka na thutha wa kũhanyũkio thibitarĩ wa Kihencha erĩ marakua makĩamũkĩra ũrigiti. Natapika ninahara mpaka nguvu ikaisha, nikasema sasa hapo nimeenda. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi rĩrĩ naguo ũthuthuria wa gũkũrana kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie maĩ gũkorwo na thumu wambĩkĩtwo. They reported to have consumed omena, but later we realized because when you consume omena, the symptoms should begin at the same time. Yes, so then later when we probed further, we realized that maybe it is true, the water is the one which is contaminated. Sasa sisi hii kitu imetushangaza na imetushitua. Tumeshituka sehemu ambayo hata hatujui tu tufanye nini, tuanzie wapi tumalizie wapi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.